Anga kunyita ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na ndeto iria iratukinyiria kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ rĩu ceceni ya JCM TV ĩrĩa nĩ ya kanitha wa Jesus Compassion Ministry ya Muthee Kiengei kana Pastor Ben nĩ ĩrĩkĩtie gũtigwo na kĩmako kĩnene na kũringwo igũtha inene ma thutha wa ndeto gũkorwo igĩkiumbũka ciĩgiĩ TV ĩno, na ndeto iria ciratukinyĩra nĩ atĩ tabarĩra ĩrĩa yũĩkaine ta nĩ gwakia thayũ na ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Liz Gushu kuma o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wetano ciehanda wega thinacara cia rũcinĩ. Rĩu Liz Gushu nĩ arĩkĩtie gũgĩkorwo agĩkiuma mĩtambo-inĩ ĩno na ndaragĩkoragwo agĩkĩrehe tabarĩra ĩno na agĩkĩrĩkirie kĩumbũra ndeto icio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto iria kũrerĩkana atĩ kuma mũthenya wa rũciũ ndarĩkoragwo agĩkĩrehe tabarĩra ĩno, na Liz Gushu na ũrĩa ũkĩrehaga tũthathaiye Mũrungu Movement kana TMM ndagũgĩcoka gũgĩkorwo agĩkĩrehe tabarĩra ĩno ya nĩ gwakia thayũ, na andũ magĩkĩrigwo hihi nĩkĩ gĩgĩtũmĩte Liz Gushu agĩkorwo agĩkiuma ona ihenya ũũ, tondũ nĩ mĩeri mĩnini tu kuma rĩrĩa ceceni ĩno ya JCM TV ĩragĩkorirwo ĩgĩgĩthiĩ rĩera-inĩ, na ta mũtugo andũ nĩ magĩkorirwo magĩkĩaria na gũkĩringana na hihi gĩtũmi kĩa Liz Gushu gũgĩkorwo agĩkiuma, aingĩ magĩkiuga ta hihi andũ a JCM matigĩkoragwo magĩkĩrĩhwo, na ndeto ĩrĩa yonekete gũgĩkorwo ĩgĩkĩra Pastor Ben kana Muthee Kiengei na gũgĩtũma agĩkorwo agĩgĩcokeria andũ amwe arĩa magĩkoretwo magĩkĩaria ũru wĩgiĩ ceceni ĩno. Na Muthee Kiengei rĩrĩa onire andũ nĩ magĩkorirwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri nyingĩ, kuona nĩ gũkoretwo nginya na andũ aingĩ magĩkoretwo magĩkiumĩte ceceni-inĩ ĩno, Muthee Kiengei agĩkorirwo agĩkiuga ũũ: watho ũrũmĩrĩrwo na mũndũ aikare ta aruti arĩa angĩ a wĩra. JCM TV ĩrahota kũrĩha mĩtambo ĩremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra? He agĩkorwo agĩkiuga Penina anyamaze kabisa. Naguo nĩguo Muthee Kiengei agĩkorirwo agĩkiuga, akona he mũndũ ũgĩkorirwo akiuga andũ a JCM TV maragĩkorwo magĩkiuma kuo nĩ tondũ Muthee Kiengei ndagĩkoragwo agĩkĩmarĩha, no agĩkorwo akĩũria hihi ĩrahota gũgĩkorwo ĩgĩkĩrĩha mĩtambo andũ no matangĩkĩhota gũgĩkorwo magĩkĩrĩhwo mĩcara yao. No tũgũkiuga reke cigĩkorwo cigĩkĩũmbũra na tũkĩmenye hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, kuona andũ nĩ magĩkoretwo magĩkĩaria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na tondũ gũkĩragwo kanua karĩ mata gatiengaga wa kuga rĩ, reke cithiĩ na mbere na gũkĩũmbũra na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ. Mwĩroreri ngagĩkũhoya ũgĩkorwo ũgĩ subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a na ndũkariganĩrwo nĩ gũgĩkorwo ũgĩ-share na gũtũhengera woni waku, hihi ũrona ndeto ĩno ĩkĩhana atĩa. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na maya no mamwe ma marĩa tuma namo, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maya na marĩa maingĩ marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No kwa ndagĩka ĩno nĩ ngatho.